Good. Goko kwa SMS riu ne kuode. Ate oyo ne wate to no ikaraga Nairobi. Daro yatete to ne kore such a powerful woman. Nune amenya ate kwe mundu ukoragwo te tuwita gwani kanyi. No te tagira aduna waragi ore yakuri. Ogena kiarawiga ate ya. Peter Kariuki kadara kafati arawiga uraria oma onagukira ria mathuretwo uhoyende ya kuogeria kireru ni athirire. Reverend Mathenge kia mariga ni mathira aroiga ati nyere tutikwenda guthuraga ateti tukwenda technocrats acio nio mangihota kurutira andu anyiri wira cio Reverend na maoni matugatiri ni ndemakuaga no ritu muno tondu atugatiri ni aga ni matuhoyagira ogina kereto Morgan kuma na ikuru arauga it is true kindu kengi hamuno gitwikaga thumu no agakira president to hamwe muno ati undu ngengi hamu no ri ni utwikaga thumu ni hari kugete ithurano too much is poison actually. Haya kama umuriaga ugo madam ankanyi aroiga ni horo wa ma teto twe thutha muno ona petrol station gotire neguo mundu angithirirwo ni maguta eteto no thire nyere na kanotha ya kana mukuru ini gutire mundu investor mo ugeta petrol no ni marambiriria riu ukiga gatangita kamwe no riu tutire petrol station ni ungithio no thingirwo kuguru kogo ne toko nindi gwika kaundu hau hena mweka wa kwonjorithia na mwendagia maguta muno na petrol itu no erute wira muno tondu akoni urenda guthii uthaya to nginya uingire Nyeri town uguthio street wenda guthii mukuru-ini to nginya uingire Nyeri town koguo hena petrol station no erute wira munene na yandike anake aingi muno na muthuri wa kwere MP ko ari MP noe wa mbere teto ya gayo na ni atigire wira munene muno tondu macukuru namo ni hindi niwe wa mathondekire maingi ona thibitari iria cia kirikuo cia munene noe wa cithondekire akorwo ni ona na maundu we maingi tondu gwakire very green hena mundu weto Mwangi wa Njogo ari Ichaga Shiro arauga ni maririkanaga wira wa Naruto ni family yanyu thini wa tetu atumia ni marabatara kuheo mayo muturire-ini empowerment neguo magiteire kate egekwate atumia ri wa mbere ni no jurie atumia akorwo ni company maregisterie no jurie atumia mathie county government mahoe mawira mena kambuni icio ciao neguo akorwo ni mawira ma barabara thirikari cia county cietikire kumanengera mawira ma barabara tondu mutimia ni akwenja bara na athondeke uria yagirire akorwo ni mawira ma supplies mutimia ni agwetha mbembe kureire na supply macukuru ni agwetha indo na supply county government na mutimia anengerwo wira ni erutanagira na ni uta wira na githomo akaruta na njira njega koguo ni no njuria tondu ithuĩ tuhinyirika muno ni undu wa kwaga mbeca atimia ma empower magie na mbeca magie na mawira ma kuruta mego kiruta ko mbeca ni mawira leke ngwire wona merutaniria kuri organizations cirutire kurutira atimia kumateithia nginya na mbeca kuri mabengi na ni kuri kiwango kiria bengi yageire guteithia atimia acio kuri na sakosi kuri na kina ni ciagirire na ni ciri na watho ucio wa guteithia atimia koguo ri ni meokire mbeca ni mekona cia kuruta wira na wira ni mekona na mutimia ngeheo contract no athie ona carie mundu ungi wina mbeca na manyitanire na marute wira ucio na mutimia one ciake cia kwambiriria wira no atumia matakioneka ta menda kugiginya na muno handu akuna kiria riu ni hende nie ndireta na mwito mutimia riu ndagetigire kugiginyana tondu twaga kugiginyana ri tutiri hindi turithirania ni mugiginyane ni njui matiendete stress na nikio maraheo percentage ino ri yagirire ineo atimia ino nao yagirire ineo youth koguo thiei mugiginyanire hau na atimia ari angi muheo percentage iyo muhote kuruta wira ucio percentage yao tondu ikuo mbeca cia atimia ciekuo maranidi o kwirwo ria maguci access mbeca cia youth iri kuo irenda o merwo ni uria maguci access na tondu indo icio ciekuo ri giginyana
ndugaikare thege egukore giginyana uthio carie mbeca cia atimia iriku urereria aria moe cieku na ithu atimia aria manaruga na manamenya ati kuri na maundu macio ma kuempower mutumia ni maingire maturaini ni makare atimia nigetha atimia mamenye mekurutia nako tondu rimwe ona wona tukirite ni kurigwo kuri ukurutia no twathomithio ri na tuiguithio ri atimia kure mashinani ri ni mekuhota guthie gukinyira mbeca ciao kuri niguo thengio na ndigwa gikuyu gikiuga kwi mutumia wetagwo Washu cia mukorire ario mugunda cia mukorire nyumba cia mukora nyumba no nginya ume uthio kagiginyana na aria angi na urie mbeca cia atimia toto igwa ire kuo ri cieku akone yuthire mbeca cia yuthi tondu ire kuo ri cieku cia disabled cieku uthio cigire nigetha wike atia uhote kugiginyana na wira uria uthie uingirite no rume umere riu percentage ina irane watumia ni ndoka kuria wira wa kwenja barabara na ni ukugwira na yukuona indo no wagethio ni Godwin kuma kuri Ateto rauga we ni urabatarania Teto muno geithia maito cio wito an Teto ni matige kuhuthia atumia uyu ni Batha munini wa Njoge wa KCF Nyenya Sacco atumia ni muhuthagio mwahuthio mukehuthia ihinda ni ikinyu ria gukira tutingihota kwihuthia ringi tondu no nginya tukinyitirire bururi witu na ithui na uma na kihoto no anyita tunyitirire bururi toigwa mundu raringiria gavana witu kana president witu tugokira tukamurwirira nigetha nake ahote kuruta wira tondu bara nyingi itingituma bururi riu taru haria twacoka na thutha ni ithurano icio ri ni handu hanene muno guku gikoyo-ini ri ni mathina mariko atumia makona mo thiini wa gikuyu ri mbere andu matiretikitie atimia no mahote kuingira uteti-ini koguo ni harari na mathina macio ona riu kuri okundu magitigarire no ndaroreria ni ndirakiona guthite kwagirite muno tondu atimia ingi ni marerutirire muno ona maga guthurwo ni marerutire muno na maraumira na njira nene mutumia mucini wake ni ahota kuruta wira wa mucina akaruta wa bururi na akahota kuruta wa maundu maria mangi mothe mamurumirire koguo ni uria ingiuga gikuyu-ini ni tucenjetie riu nitunyitite atumia mbaru na niturona no maturutire wira wega na mutumia mugikuyu no arute no ni endaga ona okirio uguo gakigia nawe athuri maragutara endo wake kumacia ukagia athuri maragutara koguo ugakorwo nawe wina assistant strong na wina advisors strong aria mari gutaraga na mai kuria no nyere gutina thurwo mutumia nyere ihinda riri dinamenya last time twali na Wambui twali na Murugi no ihinda riri dio ria kurathire na macio no tutige kwaria ugo tigo kionania andu anyire matirenda kuhemberia utongoria wa atumia matirari na thina ucio munene no reke tuge maundu ta nie tani reke njuge ndirari on the right track tondu tuli na mutimia ungi uri mathira ni turakigeretie muno kupambana na maundu mamwe ri tutiege gwiciria ni ate kurathire twagire guthii na mbere na kupambana tegio hena undu wa gweta wa atumia monio gacira atumia monio kugira indo riu macaria na Ivacha ori atiriri no wagirirwo kuhariria githomo kia muthemba ucio kia atumia mamenye uria megwika ni kuri NGOs cira cirutaga wira ucio na ithuĩ turi kuo ri ona ithuĩ ni twagiriire twicirie uria tukuhariria ithomo ta icio tukinyitanite na aria maragithurirwo na tuhoe nao matikone ta maraingirirwo na umone ni guteithia turateithia bururi koguo NGOs ta icio ni tuguciariria o ithuĩ tuciaririe tumera riu ri umirai kuria macinani mwoni atimia to ni riria riothe ndirathiururukire ngeka campaign ni ndira understand ri andu aingi atimia aingi matiramenya kuria mangirutia mawira mau matiramenya ni kuri mbeca ciao na riu ndira mwihoko wakwa wari ndaingira ni nguonia atimia kuria indo iri cia iria cietagwo cia atimia na ona wathuri to nao ni matigagwo nao tumathondekere igina ciao
na mamenye kuria mangigira mangigira indo ciao ni weka wega tondu ni wacokeria murithi kiuria ekirenyaga ekureje kagutakoragwo imbeca cia thuri beca cia tumia beca cia yuri athuri na niguo matukwa ni etani hakwa ndari determined wa mbere gucokia mwana wa kahii haria agirire mwana wa kahii tondu ni twekirire muno ona ni personal ndanaruta wira wa kairitu muno ginya Nairobi no tukiriganirwo ni kuri mwana witagwo wa kahii mwana wa kahii nake akifiro ni emena akiona ni amenwo nake akimena na nikio mathina maingi twinamo riu nie agenda imwe ndirari nayo ni agukiria mwana ucio wa kahii amenye niwe kiongo na ithuĩ ngingo amenyage uguo na amenye niwe wagire kwirumirira niwe wagire kurumirirwo ni family yake nigetha ahote gwika atia riu rũĩ rũrũ mukaro ni rukwenda ona ateti acio marathurirwo magerie gwiciria gucokereria mwana wa kahii nigetha ona agatiga kuhuthirwo tariu urona mung'ethaniro urahuthira ciano icio cia tuhii tondu na mwana ucio ciringiria heo muthenya ucio ndari ingiari nacio ona haria ona ndeguthi guciga aguthio gucinywa tondu mwana wa kahii ni twarekereirie riu ni agenda ingi irari ya gwetha kigina gia thuri tutige kuga kigina no gia timia tondu muthuri ri ni agitigirwo muno mucie na atigwo na akihana ona akitaga wa kumurora urafagete gwika atena agenda yaku kwarahura kahii yani kahii gateitheke makiria urafagete mutaratara hana atia ndirafagete one kwambaniriria na seminars na kumatrain na kube nigetha mahote kwimenya nioma number 1 ucoke aria mena mathina kone ara manyuite muno nie ndirafagete kurutithania wira na programu iri na ikuru ya mututho nigetha mahote gucokia ririo cio akone ni mundu urenda guteithika ateithike aria meguku mateithio monio mbeca ciao kuria iri monio uria makwambiriria mawira manyitwo guoko nie ndirari na mwihoko wa kunyita mwana ucio guoko kumuonia haha niho kuruta haha na ici no niguo gwika akorwo ni guthondeka factories small factories tetu nigetha mahote kuona mawira tondu amwe na maundu mareka riti kwenda kwao yatiriri ankanyi yatiriri ni waria wina tha nyingi muno cia mwana wa kahii kahii gatiganirio nu ni aciarie ni society kana ni thirikari no watiganirie kahii muno okay o ciothe wagweta ri no ithuĩ twatiganirie kahii aciari society tondu mwana wa kairitu mbere ndathomithagio riu tukiamba tukiona mwana uyu niageire gukira na ndikuga twatiganirie mwana na uru no haha twokeririe mwana wa kairitu na mwana wa kairitu agiukira na akirugama na hinya muno agikirerwa muno kamamu na tukimwikirira kamamu ona kadadi kare oho we ni twenda tucokie kadadi riu ria twamwikirire muno ri na tukihana ona mucie aciari-ini turauga kamamu uguo akiuga ri mwana uyu ungi nake ri akiona tata ribata akiambiriria kwimena na tukiriganirwo niwe tondu tumwe twekeire wa kairitu tukiaga gwikira wa kahii no wanyita ati mwanake warikania nake atuika kihii niu ni kumuringaga iteke wewe kihii thie na kou nona ati we ureciria niki ningi ugikuyu tugite niguo unduire witu tondu riu mwana wa uyu wa kahiri ni aikaraga na ithe haria thingira kana gaikara haria jama akaheo kirira undu ucio naguo kiatu aciari na niho twatereire ri magituika busy na ho tondu mwana uyu wakurire agituika muthuri waku hario kindu kiarakire onake ri akiaga gutuika niwe munene wa muciucio uri uri ikaraga na mwana wake agikorwa ari busy muno no anyita riu mwana wake nikio ndakiwa twamutereire hau society ikimutua kehe nona ukaringaga iteke nake aciari muthuri ni akitwikire very busy haria maikaraga na ciana cia tuhimarie ri hakiaga nona na ithuĩ riu ona riko riu ona ithuĩ kuri undu tutete
tukuona ugaruruku very soon uria twaikaraga na ciana cia twitu tumarute mitugo ri ithu ni twateire koguo method icio cia huthirwo wiru he mundu ajirie muthenya ira atiriri etagwo Njuguna rekereria itukahe na niko gakuete dikurekereria haya rorere no ruhuke ona ithero kuwa ikahe no rito aya Pastor Zack Maina kuria Juja kama ugeze Kairoshi ne no gethia mugeni no mwire mundu agwa afatie ugucoka baraginyo yurie ni hana niki aiki akura marorire nigetha hindi yo ngiageria agoka agitukite koguo ndugakue ngoro. Thank you. Niki kiagiririe Nyeri kuheo mundu wa kunominatwo ni mundu roria riu Jubilee dina nominate mundu no mwe kuma Nyeri riu tutimenya ni atia gwagithire na nitukuiganira uguo kuri mukuiganira tukuiganira tondu riri riu to ni nominate nirwo cia thira ri tugugikate ni tugwitindo hau tukirwa Nyeri ni mukuiganira tuti you know reke ngwire Kamau nie nyendaga kuiganira ringi na maundu ria moka tondu angikorwo ihinda riu ni ria hituka ri na aria manominate ni makionire atiri munyiri ungi nominatwo ri tungika atia eti tureke wira urutwo na twiyariririe na twihuranira tukimenya turi okuo no ndungikiuga uria wanominatwo akeigwo thi tene wenda we ugiuke aya mundu ragwa ni Manyeri ni kwagira mawira tondu ona mundu athome atia ndarona wira uri no guni na irama Kanyi ni aratukenia na thitima ni twagereire kureherwo na guku icagi-ini cia Ruirie diamanya niko kukura ne kwa kurotoro yuka ne kieni ni maretia thitima ni maraka ya makoiga mathuraga Jubilee ko na maigua kuria kungegwe thitima kwa president uhoro wa thitima enaguo muno na haha haranidi o ajumbe a area ya kuria mathuritwo mariririo horo cio wa thitima tondu thitima ni cirekirwo na riu no irekirwo na president witu arenda mundu wothe kana nyumba hana atia unyitu ukorwo ni thitima gwaku mucii ndera turekie kwa maoni maku ri tondu no ndugi ukionekaga ri niki githukagia siasa cia Nyeri siasa cia Nyeri ni turi karume na kanini na tuvara twa kuhurana riu akorwo ni ona no county government gwiciria ni twakiguite county government iri rakirikuo ni kurari na bara cia between atetia ya nini na atetia ya nene na ona riu no kuigua gutingia gaturubara tu turoka na niho ni ndirauga constitution to niyo yathanite irumirirwo koguo bara icio ni ituhinyagiriria na ringi no korwo na ricio ringi ithingagirira kwaga kuruta wira tugacoka ringi ni kugithura gwa andu matarahota kuruta wira wega riu nakuo county igagithie rigitie o igithie kirigitie county na cio constituency igagithie kirigitie muno riu nie igiuga andu merivarive mokire maruta wira. Asante ndikwenda gikiamwe guhe mweke uyu uheane ndumiriri kuri aria maiguaga na maragia rurimi ruru turaria ateto Anyeri na Kenya yothe na aria hothe mari wa mbere itana thie muno ri ni ngwenda kuhera birabi ciakwa kuri family ya governor witu Gakuru na ona tetu ona county othe ona kuria a family cia Gakuru ciothe na arata othe ona Kenya as a whole ni turarucire governor mwega na turamuruci na ica ikuhi na Ngai witu atumiririe ahagiria andu othe maithori na makiria mutumia yake na ciana ciake na uri oreka kigeranio mwanake Ngai amuteithie ahituke riu nake rurire ruru rwitu rwa Gikuyu ni ngwenda kumwira ni ihinda ikinyu ria kwiribariba na ihinda riri ni mukire na muhoe haria Ngai witu wa Gikuyu ni oye ati ni kuri mwene thiko uria wagire gwa guthikwo agithikwo muti iguru na niwe Jesu Kristo koguo mucokie baragijo tunyite uhoro wa kuhoya makiria muno na inywe ruru twimenyerere tugicokia maundu maria twacokia manduire ni no njuge jalie na thuri acio na mutikanyite uru munyitane aria marahingura miaki different from different places
inyuothe mwitane mucemanio nigetha na maundu maya maundu ireri muiguithanirie inyuothe gukira ndoka ndathoma kaundu ka nduire ngambiriria na hau uria ungi athoma nake akambiriria na hau munyitane gikuyu giothe maundu maya muracokia ri munyitanire mumenye ni mariku mega na ni mariku moru na ni atia mukuiguithaniria mugethie kurutana ri mukarutanaga undu uria uriho akorwo ni mithigi no muraneana ukihe mundu muthigi akorwo ni wotongoria mundu ucio ni atarwo erwa wahe muthugi wotongoria ri ndungikona nona ndungiwiga hana na ndungiwiga hana no uigire hana nigetha na maundu macio tunyitanire tucoke mumenye ati inyue murithu cia andu aingi muno gikuyu gitu kuria kiaruma ihinda ni ikinyu munyitane tondu gikuyu-ini giki ona muona no twihuraga na kwaga kunyitana tunyitane na wenda uria ungi otoria wiyendete nigetha ona turathimwo mabiashara kuria wona nawe irira uria ungi weka undu na ni wona ni wagira irira uria ungi muona twanyitanira ruriri ruru na twarie na voice imwe na tutare ciana citu cianake na tumathaitirire na tutare citu cia iretu ni mukuona maundu ni makugaruruka nigetha ruriri ruru tutie kuhuka ruriri ruru tutie kugia tho nyingi koguo ni ihinda ni ikinyu twicirie ona tugiukage githano gia 2022 reke tugakorwo tugiciria wega tutikaie kugia nondu tukahovanerio ni ari angi othe koguo ateti inyue na inyue munyitane aria muri ite-ini munyitane mwarie na one voice na mwethe agenda ya kunyitithania ruriri na ya gucira the way forward. Thank you. No walia cigo cia goro muno. Asante sana. Thank you. Etagwo Anne Kanyiri ene wa kuma Teto county ya Nyeri. Ndirega kuigwa cigo ile nori totaicio ikoheheja ngoro rucine. Andu megwitwo New Priesthood Network Band aya ni andu ethi ukira imwe na mayo mwine nyimbo cigana ona na tumenyane na inyue makiria thutha ucio Njoroge wa Githinji ni gutwarithia na mbere dereti mena Jenny Dirago ni mwonjoria mutumia wa kanitha tugikungwira ngatha atwire atumia mukweri farifatia wagatatu tukurehagira ageni othe makwa mari atumia thutha ucio ni turithie kuri igoti-ini inene ria Supreme tukurehere dereti cia uria kurathie na mbere iguru rigi ciro uyu wambikitwo kuo njitagwo Kamau wa Kang'ethe gikeno kirio ngoro ni hagirwo